Kaunti ya Kirinyaga kũgerera Ngavana Anne Waigũrũ ĩkoretwo na mũbango wa gwĩkĩrĩra mũingĩ wa gũkũ maĩ ma mĩberethi marĩ na ũnyitanĩri na kambuni ya E-Water hamwe na bengi ya thĩ. Project ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Project ĩyo ya E-Water nĩ gũkorwo ĩgĩteithia andũ hakuhĩ 7,000. Borehole ĩyo ĩrathondekwo ĩgũkorwo ĩgĩcabu andũ kũu Mahiga-inĩ, Kirogo, Kamuchege na nginya mwena wa Tebere kwĩna kũrĩa gũgũtetheka na maĩ mau matheru marĩa maretwo clean treated domestic water. Maĩ maya matokete hena ihinda tũratũmagĩra maĩ ma Kanaru Karũĩ haha ũguo Kĩanda. Maĩ macio makoragwo mathũku mũno, nĩ ũmakoraga ũgacemana na diapers, vitu nyingi sana. No rĩrĩa maĩ maya twareheirwo nĩ twathamĩire Kanara. Nĩ mega mũno, nĩ matũteithagia mĩhũrĩre-inĩ ya nguo sana kũnyua mũno. Mũbango ũyũ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2019 nĩ Ngavana Anne Waigũrũ ũkĩhũthĩra mũigana wa milioni 200. Tumeweka milioni 100 ili tufikishe maji upande zote za Mwea. Na nashukuru sana wabunge wa Mwea kwa ile kazi ambayo wanafanya na sisi. Tumeshirikiana mwaka huu tutoe hiyo milioni 100, maji fike mahali itafika. Mwaka huu mwingine kama itakuwa imefika kila mahali, tutaongezea milioni nyingine 100 kabla tujamaliza hii term yetu ya tuta. Nĩ tũhotete gwĩkĩra mĩberethi ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ community, mĩberethi 177, na nĩ twambĩrĩirie gwĩkĩra mĩciĩ ũnyitanĩri-inĩ na E-Water, tukagwatania andũ 80 na andũ arĩa tũhotete gũtarget kana andũ arĩa marahũthĩra maĩ macio rĩu so far nĩ andũ 17,000. Maĩ macio mendagio nĩ kampuni ya E-Water ciringi 5 jerikani ya lita 20. Kumana na wagĩrĩru wa mũbango ũyũ, rĩu bengi ya thĩ nĩ ĩcagũrĩte mũndũ kuma bũrũri-inĩ wa Mozambique gũka gũkũ bũrũri-inĩ na gũthoma ũrĩa kambuni ĩno ya E-Water ĩhotete gwĩkĩrĩra maĩ mũingĩ wa Kirinyaga. And we have come to Kenya to learn about how Kenya does it. We always talk in the World Bank about how good Kenya is at distributing water in the rural areas, and that the systems are different and innovative, and most importantly they are affordable to everyone. We came here to this country to learn with you how to other experiences about how to preserve water, how to preserve infrastructures, how to make they last, and also to learn how to lead with the people related to the tariffs, and how to make people have this willing to pay for water. Andũ a bũrũri wa Mozambique na World Bank mokĩte gũthoma na ithuĩ ũrĩa tũrarutithania wĩra na E-Water ũhoro-inĩ wa maĩ marĩa tũrekĩra icagi-inĩ gũkũ Mwea, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũbango ũcio ũkoretwo wĩ mwega na magagĩũka gũthoma na ithuĩ. Ũguo nĩguo gũtariĩ. Handũ-inĩ ha Kiambu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.